Ũũ nĩguo mbura ya gũkia kwa ũmũthĩ wa kerĩ ĩtigĩte barabara ya kĩingĩrĩro kĩa Rwai. Barabara ĩrĩa mũthenya wa ira itaragerekaga kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũthereretie biacara cia onjoria amwe. Ĩrarĩ ya Kamensi, ĩrarĩ nene mũno na maĩ maya nĩ gũka mokaga, maya nĩ gũka mokaga na nĩ wona andũ aingĩ nĩ makuĩirwo indo nyingĩ mũno gũkũ. Hena ibanda ikuĩte, hena andũ a nduthi makuĩtwo nĩ maĩ, hena nduka. Kuma barabara ĩno tũcerete itũũra rĩa Gĩtuamba, mamwe ma maĩ ma mbura ya ira nĩ marĩkĩtie gũkunĩka nyũmba imwe na imwe nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kũhũa, aikari makiuga kwanaraha no gũtirĩ kwaraha ũũ. Ta rĩu gwakwa nĩ gũkũ maĩ nyũmba thĩinĩ ndĩrakinywo haha, ona thaa ici ndĩrahoya mũndũ wĩna mattress yake aigĩte kando, blanketi, mabuku ma ciana mothe mathire maĩ-inĩ na marahingũrire ira, koguo no njokire mũhuko ngũre mabuku na nĩ nginya wĩra ũrĩa itarĩ. Niĩ ndĩrahoya nginya msaada ona tũngĩthiĩ gwakwa thaa ici mũcũthĩrĩrie hau gate-inĩ tondũ. Ciana ciakwa itinahota gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa issue ya maĩ. Eh? Um, kitu niliamka ndĩrokĩrire kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ mambĩrĩria kũingĩra nyũmba. Eh, marathire maraicĩte na nyũmba ũrĩa nyũmba ĩrambata nĩ bara level ĩno ya barabara nĩyo ĩreka ũrĩa ĩrahe maĩ nyũmba tondũ nyũmba citũ ci mwena wa kĩanda. Wa kũmakania nĩ atĩ kwĩna andũ marĩ o nyũmba imwe matarĩ marahota kuma na nyũmba-inĩ ici tũrerwo kwĩna ciana inya irio gũkũ na gũkũ onakuo kwĩna cũcũ wa mĩaka 86 kũngĩ ona ithuĩ tũkĩremwo nĩ gũkinya amu tũtiuma na tũtarũ gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩke mbu ĩno. Ĩĩ nĩ tuona mũciĩ wĩ haha thutha witũ kwĩna ciana inya. Ta wĩcirie wĩ mũciari nĩ ũkumagarĩte ũgathiĩ mawĩra marĩa tũthiaga tondũ nani thaa ici ndirĩ na ciana ciakwa. Mbura ta ĩno yure ciana ciaku ta icio inya ciĩ nyũmba ona harĩa ũrĩ ndũkũrwara kahaco. Ta rĩu ndĩna mami witũ ekuo and she's over 80 na rĩu nĩwona thĩna ũrĩa wĩkuo, maĩ maya rĩ gũtirĩ hĩndĩ maumaga, tũkoragwo na maĩ maya like rĩu nĩ rita rĩa gatatũ in fact tũkoretwo na maĩ maya, na maĩ maya nĩ matũgiaga mũno ta rĩu nyũmba maiyũrĩte ũguo. Marauga kĩhumo kĩa maya mothe nĩ wagi wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko, makĩũria thirikari ĩtĩkĩre gwĩkinyia matũũra maya yethe kĩhonia hathara makĩria ĩtanoneka. Thĩna nĩ contractor ũrĩa waheirwo haha rĩ, nĩ arutire kĩndũ gĩtagwo shoddy work. Wanyita? Akĩrĩra mbeca iria aheirwo haha. Ũgakora mbeca iria thirikari yaitĩrĩra haha, mũndũ ũcio handũ ha athondeke drainage njega, ta rĩu ũngĩrora ka drainage gaka na kũringana na volume ya maĩ marĩa maroka haha rĩ, mũndũ ũcio nĩ aronekana we arorire o mwena wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.